Makiaria hindi ya icera riao kuri family imwe mwena wa Mutira na iria irigite kuhirwo ni nyumba yao na gucongerera ikuo cia ciana igiri, atongoria ni monanitie kiha kiao iguru ria kuongerereka kwa miaki matura-ini ma Kirinyaga Central. Andu itu ndimurie ni kwarite muno ugu kwarite tafadhali ndengiuga tugerie muno kibiriti gituike tho ya ciana kibiriti ura tuigagirira riko-ini tutige kuigagira kibiriti riko-ini tukikage bandu ciana itangikinyira ni murona kinya magauta maya mwana anginyita kibiriti uguo ciro mwaki watumuka ucoke unyita na thitimeno maundu matuike maingi. Maugite ati miaki 5 ni ribotetwo kwa ihinda ria mweri umwe gicigo-ini giki kia ubunge, undu uria utigite kihana ciuria nyingi tondu gukinyiria thaa ici tutingiaga miaki 5 thiini wa Kirinyaga Central na muno wondi ya Mutira twina miaki 2. No twende tuike ya guthuthurio tumenye kihumo kiayo na nigetha tutuike a guikara twihugite. Kiumia kihituku kwari na riboti ati mwana wa miaka 3 ni amudirie nyumba yao mwaki mwena wa Kirimunge riria aregeragia kwirugira cai, mwaki uria wacungiriirie hathara kuona ati gutire kindu na kimwe kiahonokirio muciĩ-ini uyu. No miaki uria rauma ndari turari ava kanyeki-ini bandu baraumite mwaki wakitio ni kamwana kanini ndaicio ni mwaki ungi kwina mwaki ungi ugikumbo na kwina mwaki ungi ukuria Kimandi. Tuge atiriri ona mboge cia thirikari iria ikorogo igicunguza ri tutiruga ati machunguze nino tutengeriyuke mundu no no gatumenye gitumie niketha muthenya ungi no tumenyerere kaundu gariku. Moriti ataramu a maundu ma miaki na honge cia uthuthuria kugeria kumenya kihumo kia miaki ino kuona ati ni twikite ya kiriga, kuona ati matura ma Kirimunge, Mutira, Gikumbo na Kiandieri ni mamwe ma maria maonekete miaki ino. Oni ithu tutuike wangarifu especially ibinda riri ria riua riri inene muno guo ni tui maundu maingi nginya na mabuti aria matuthiururukiirie ona riera riri tuthiururukiirie ni iniaru muno, so tutuike wangarifu na nginya ona ria turatumira miaki nyumba-ini citu either ni gas turaruga nacio ni ngo turaruga nacio ni makara turaruga namo tutuike angarifu muno na tumenyerere ona ciana citu itigatuike cia gukubiriria miaki yo. Faith Wangi ciatariirie ati riria mwaki watumukire gwake muciĩ gutire kindu matharire kuona ati niho ciana cia murio cia kwiriire, undu uria arauga ati utwikite kiriga nginya umuthi. Niwe aiguire mwana akaya, mwana arikia gukaya agicuthiriria niki gukinya baria akiona guku kuiyurite mwaki riu ona agitana eciragia nginya muru wa nyina ro nyumba nirio muru wa nyina etikire na guku gwakwa akimuria kimundu giki ureka atia na gwaku ni kugiire mwaki okire ibenya arikia guke ibenya riria akoriora mwaki ugana acokire na thutha ibenya gioka kinjira mbe muringiti ngabonokia ciana ciakwa. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mutira Kirinyaga Central, njitagwo Boni wa Thuku.